ni mwaki. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ti-itherũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Kana mĩrango nĩ mĩhinge ũrĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kana njĩra nĩ hinge ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Kana nĩ tũthinĩkanĩtio ũkoretwo wĩ Ngai. Woimĩrĩire arutwo Jerusalemu nyũmba igũrũ magĩthaithana makĩhoya na mĩrango yarĩ mĩhinge matiamenyire kũrĩa wagerera. Thũ itiĩmenya kũrĩa ũkũgerera, thũ itiĩtaũkwo kũrĩa ũkũingĩrĩra. Nikio twoiga we mutheru, nikio twoiga we mutheru, nikio twoiga we mutheru. Ona mirango ya hingwo ukoretwo rio Ngai, ona marima menjwo ukoretwo rio Ngai.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama. Ona andũ aya mĩrango yao yahingwo no ũkũmacerera. Njĩra ciao ciahingwo gũtiramakania. Gũtiamenyekete no wahinga mũrango wa Jerusalemu. Rĩrĩa arutwo matũnganire no makuonire kuo thĩinĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Megũkuona thĩinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ wega Ngai mũrĩithi mwega. Mĩrango yahingwo Jerusalemu. Waingĩrire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũkĩmera onai hĩ ciakwa, onai mbaru ciakwa, onai kũrĩa guothe mĩcumarĩ ĩrahũragĩrwo, no nĩ ngũtĩĩa ũthamaki wa Ngai tondũ rĩu nĩ ndiganĩte na ũthamaki wa thĩ ĩno. Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge. We wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete. Wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ. Wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku. Wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũiga wĩ Ngai. Tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia. Tũiga wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Gĩtĩ gĩaku gĩtirĩ ũhinga. Itĩ cia thamaki a thĩ nĩ irĩ ũhinga. Itĩ cia nene nĩ irĩ ũhinga. No gĩaku gĩtirĩ ũhinga. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai. Ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Hĩndĩ ya Roho Mũtheru yakinya, mũthenya wa Bendegothito, ndwathurire, ndwathuranĩrie, waiyũrire arutwo arĩa othe makũrũmĩrĩire na arĩa makumĩte thutha na arĩa makwendete na arĩa marũagĩrĩra rĩĩtwa rĩaku. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Roho wa Ngai korwo ũrĩ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩama wĩgocithie na wĩonanie. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũrotĩo Ngai. Ũroneneha mũno Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia. We nĩwe Ngai ũrĩa warahũranaga. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrũagĩrĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga thayũ nĩ waku. Twetia thayũ. Twetia thayũ. Twetia thayũ. Twetia thayũ. Twoiga thayũ. Thayũ ngoro-inĩ. Thayũ meciria-inĩ. Thayũ mĩĩrĩ-inĩ itũ. Thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ũtheru waku ndũngĩringithanio na ũtheru wa andũ a mũhuro wa riũa. No twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Twoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru Jehova. Rwĩmbo rũrũ ruotheru twarũnyitithania na rũgoco rwa matu-inĩ harĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika arĩa anene
aria maragotureria maru makiugaga we mutheru twagotureria maru maitu tukiugaga we mutheru twoiga we mutheru Ngai twoiga we mutheru Ngai twoiga we mutheru muriithi mwega we mutheru mwene thayo we mutheru mwene hinya we mutheru mwene hotani we mutheru Ngai mwene hoti twanirira twoiga we mutheru twanirira twoiga we mutheru wewe Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga twoiga we mutheru twanirira twoiga we mutheru rwimbo ruotoria rwimbo rwa rugoco ruria urainirwo ni athuri aria 24 na ciumbe inya iria imuoyo na araika Ngai aria marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao thĩ makoiga we mutheru ona niĩ ndoiga we mutheru ndoiga we mutheru ndoiga we mutheru twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twoiga we mutheru Ngai na tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũhoya tũtikoinamĩrĩra mĩhianano tũtikũhoya Ngai cia Baali tũtikũhoya Ngai cia thamaki tũtihoithio mĩhianano nĩ Jezebeli nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki twoiga we mutheru Ngai anĩrĩra na kanua gaku uge Ngai ũyũ nĩ mutheru na ndarĩ hĩndĩ acenjagio na kana akagarũrũka Sanelire andu metherie makuĩrĩrie kĩgongona magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro mũtheru mũtheru ũcio wa magegania magũthaitha ũtũtheragie ni mũtheru mũtheru wa magegania nĩ mũtheru nyerire Musa nĩ mũtheru ti-itherũ wĩ mũtheru Ngai ti-itherũ wĩ mũtheru Mwathani mũndũ wothe wĩna ibataro rĩa mũthemba wothe nĩoke haha mbere ibataro rĩrĩa wĩnarĩo ũrĩrehe haha mbere kana nĩ rĩa mũrimũ kana nĩ rĩa wĩra mabataro mothe marĩa wĩnamo ũke ũrũgame haha mbere. Thank you Lord. Mathaithana makwa Baba ũrokĩmaigua tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ
Ekumanda siaro baba duire jaragia Oyoirone data irio koragwo nacio Kumasiani kinyasiana dirindona Ogeruta muruwe akwe iguru ria andu Ogeruta muruwe akwe iguru ria andu Ewa mbere uria nyonete nowe baba Wakere nĩ Iburahĩmu ithe witũ Wakũrutĩire Isaka mwana wake Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte Bararia moko maku na igũrũ Ĩno ngĩthĩ na igũrũ ingĩkaĩra Ũyũirwo nĩ thata irio koragwo nacio Kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona Ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andu Ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andu Wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba Wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ Wakũrutĩire Isaka mwana wake Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte Ekumanda ciarwo baba nduire njaragia Ũyũirwo nĩ thata irio koragwo nacio Kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona Ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andu Ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andu Wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba Wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ Wakũrutĩire Isaka mwana wake Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte Mathaithana makwa boro kĩmaigua Tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu Ũkĩmũnindĩra thĩna na mĩrimũ Ũkĩmũnindĩra thĩna na mĩrimũ Ambararia moko maku na igũrũ Hinya wa gũtorania nĩ waku we mũrĩithi mwega Hinya wa ũhotani nĩ waku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha Maruo ma andũ aya nĩ ũmoĩ ona nĩ ũmonete Ngai Gũthĩnĩka kwa andũ aya nĩ ũkũĩ ona nĩ ũkuonete Ngai Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku Itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku na itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru Nĩ tondũ ndĩ mũndũ wa kũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ No ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani No ririkane wĩra ũrĩa ũhete Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Maruo mao nĩ ũmoĩ Mathĩna mao nĩ ũmoĩ Mĩrimũ ĩrĩa andũ aya menayo nĩ ũmĩũĩ Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono Ndatuanga macegera mothe ma Saitani Mĩhĩndo yothe ya kuma kusimu Nĩndamĩtuanga Nĩndatuanga Ndokĩrĩra magongona mothe Marĩa marutĩtwo ma mbũri Marĩa marutĩtwo ma ng'ombe Ndarũgamia igongona Rĩa kũgurara kwa mbere ya Jusufu Ndarũgamia igongona Rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ Mũthenya barigici Ndokĩrĩra wara wothe wa Saitani Ndokĩrĩra wara wothe wa Ndamathia Ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Magongona mothe marutagwo nĩ athuri Magongona marutagwo nĩ atumia
magongona marutagwo nĩ anake, marutagĩrwo ciana nyinyi, mothe nĩ ndamokĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Operation ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ndoka kinyume na magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũhoyagwo na ũkaigua, we Ngai ũhoyagwo na ũkaheana. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ikuũ iharĩrĩirio nĩ andũ, nĩtwacirega. Ikuũ iharĩrĩirio kusimu, nĩtwacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia members only, nĩgetha maangamize wa Kenya. Nimesimama katika hili lengo lako, nimesimama. I stand on top katika jina la Yesu Kristo. Nĩndarũgama mwanya-inĩ, ndarogamia magongona mothe marĩa mararutwo manyaririe andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We Ngai ũiguaga, tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Nĩtwarũgama mwanya-inĩ, mĩrimũ ya gũcuca andũ, maremwo nĩ kũhoya, roho wa kũguoyohia andũ ũrĩa ũrekereirio rĩera-inĩ, nĩtwaugĩrĩria roho ũrĩa wĩ rĩera-inĩ wa kũguoyohia kanitha, nĩtwaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ aku Ngai, maririkane no meke wega. Angĩ mĩrimũ nĩ ya gũikĩrio, angĩ mĩrimũ nĩ ya gũtũmwo nĩgetha manyarirĩke. Twamĩcokia kũrĩa yumĩte, nĩtwamĩcokia kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru. Na we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩtuokĩrĩra ikuũ iria ithagathagĩtwo, nĩtuokĩrĩra ikuũ. Ndarũgamia ikuũ iria ithagathagĩtwo kũrĩ ciana cia thĩni, kũrĩ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Ikuũ ici nĩndacihũndũra kũrĩ ciana cia thamaki, kũrĩ arĩa marĩ igweta, nĩndacihũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, ndoiga we wĩ Ngai, ndoiga we wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Thank you. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Wega Mwathani, Jehova, wega tumutura moyo. Ririkana rũciaro rwitũ Ngai, ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, no gĩkũmũrĩka ũrĩa mbere na rĩa kerĩ, no wĩ Ngai. Ndiecenjia na ndiegarũrũka, ndiecenjia na ndiegarũrũka, ndiecenjia na ndiegarũrũka. Danieli arũgamire mwanya-inĩ, ũkĩririkana Babuloni, andũ aku makĩohorwo, ũkombo ũrĩa kanitha wohetwo. Ithuĩ tũtikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũrĩa ũrekereirio wa kũguoyohia andũ aku, ithuĩ tũtikũguoyohio, tũtigwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Mabataro maitũ nĩ ũmoĩ, maruo maitũ nĩ ũmoĩ, no nĩtwarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani.
ikuo cia moko ma andũ nĩtwacirega, nĩtwacirega, nĩtwarega. Magongona marutĩirwo mabũrũri ma nanja makerekerio bũrũri ũyũ, nĩndamarega, nĩndamarega, nĩndamakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩtwaciugĩrĩria, nĩtwacikũra, nĩtwacing'aũrania, nĩtwacing'aũrania, nĩtwacing'aũrania. Gũtiramakania nĩ andũ arebu erĩkũ me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio, ona kana nĩ athamaki kana arĩa marĩ igweta. Nĩtwacinamania, nĩtwainamania ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩtwainamania, nĩtwaũharagania, nĩtwaũkĩrĩra, nĩtwaugĩrĩria, nĩtwaugĩrĩria, nĩtwaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ, ndamahitha moko-inĩ maku, ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndameteria ũgĩ na ũmenyo na mahote gũtua matua mega na marũmu kũrũgama na wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndakũgoca mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno. Nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ, nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Nĩtũreganĩte na mĩhianano yothe, thakame ĩrĩa ĩtĩtio ya Kenya nĩtwarega nayo, nĩtwarega nayo, nĩtwarega nayo, nĩtwarega nayo. Thakame ĩtĩtio nĩ tondũ wa andũ gũtũũra itĩ-inĩ, nĩtwarega nayo, nĩtwarega nayo, nĩtwarega nayo. Twarega na thakame gũitĩkanga bũrũri-inĩ witũ, nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nyũmba-inĩ cia Freemasons tuokĩrĩra ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia members only njokĩrĩra ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia Illuminati ndoigĩrĩria ũthamaki wa nduma. Arĩa marutaga magongona mao marutagĩra mĩtitũ, marutagĩra tũburi-inĩ, nĩtwamakararia, nĩtwamarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Nĩ wega Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Jehova, wĩ mũtheru Ngai. Twetĩkanĩria na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi atĩ ũhoi wa mĩhianano ndũkũruta wĩra Kenya. Nĩtwarega, nĩtwarega. Magongona mothe marutĩtwo merekeirio kũrĩ makanitha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, merekeirio kũrĩ andũ aku, merekeirio kũrĩ athĩni aku. Nĩtuokĩrĩra magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
barabara citũ Mwathani nĩ ndarega nacio. Barabara ciothe twacitheria na thakame theru ya Gatũrũme, kũrĩa tũragerera, kũrĩa andũ aku maragerera. Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa tũraga muoyo, andũ anyinyi nĩ mathirire, andũ akũrũ nĩ mathirire, mbeũ njĩthĩ no gũthira ĩrathira, no nĩ twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo magetia thakame. Nĩ twarega na thakame ya andũ a bũrũri wa Kenya. Nĩ ndarega, nĩ ndarega, nĩ ndarega. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Rĩrĩ nĩ ibataro tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ, tũgĩkuonia ũrĩa matũũra mathikanĩtwo, tũgĩkuonia ũrĩa ikuũ ciongererekeire, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Rũgama na mawĩra ma andũ aya, ndathimĩra andũ aya arĩo, ndathimĩra andũ aya Ngai, araramia mawĩra mao, arĩa matarĩ na mawĩra mahe, o aya Mwathani no gũgũtungata nao, aya twambĩrĩirie nao, aya manyitagĩrĩra wĩra waku. Jehova mararamĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Harũrũkia betha na thahabu nĩgetha igũteithie na ikũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndohora andũ arĩa me haha mohetwo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa matarĩ na mawĩra magĩe mawĩra, arĩa biacara ciao ihotomete nĩ ndaciohora. Nĩ ndohora mĩciĩ yanyu, nĩ ndohora mĩciĩ yanyu, nĩ ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mawĩra manyu, ndohora biacara cianyu, ndohora ciana cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndarekereria hinya na ũthamaki wa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndaregana na hinya wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thank you, Lord. Wĩ Ngai, we nĩwe tũgũtungata, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũnenehia, we nĩwe tũkũgoca, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mũndũ wĩrirĩirie wĩra nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wĩrirĩirie kuohorwo nĩ ohorwo, mũndũ wĩrirĩirie kũhonio nĩ ahonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kũgĩa na ũira thĩinĩ waku, tũtorie ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gaku, tũgũtoria ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani witũ, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũigua na gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ gũtũtũmĩra araika aku. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra Kalidei, tũtikũinamĩrĩra Humenayo, tũtikũinamĩrĩra Filisti. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia, nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũrathima na mawĩra. Twanĩrĩra twoiga nĩ thengio, nĩ thengio nĩ gũtũhonia, nĩ thengio nĩ kũhonia ciana citũ, nĩ thengio nĩ kũhonia aciari aitũ. Twoiga nĩ thengio, twakũgoca twoiga nĩ thengio, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio, twoiga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku
Tũigane thengio mũrĩithi mwega, tũigane thengio mwene thayũ, tũtongorie Ngai, tũmũrĩkĩre Mwathani, tũrĩithie rĩwe Ngai, tondũ nĩwe twĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, mabataro maitũ nĩ twakũnengera. Nĩ thengio nĩ gũtũma mũraika oke oe mabataro maitũ, magĩkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane, tũiguĩrĩre tha no tũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Anĩrĩra na hinya muge Ngai ũyũ nĩ Ngai, na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai, Ngai ũyũ nĩ Ngai, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikwĩhoka andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkwĩhoka kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. muoyo naguo nĩwe waheire, Nĩwe ũgiragia kwe, ũngĩtheria hinya waku, ndingĩtindaga thakamwe. mũthenya ona ũtukũ Nĩũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ matharaga, kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. ingĩhota gũgũcokeria Nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage, wende mũno na ngũiguage. ingĩhota gũgũcokeria Nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage, wende mũno na ngũiguage. mũthenya Ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ matharaga, kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ matharaga, kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. ingĩhota gũgũcokeria Nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage, wende mũno na ngũiguage. ingĩhota gũgũcokeria Nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage, wende mũno na ngũiguage. mũthenya
utu umenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Nĩndakena nĩ tondũ wa gũkuona na kuona wĩna ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thikũ-inĩ itũ ya 24 tũrakoretwo tũgĩtara thikũ ũguo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha nĩgetha twehera thĩinĩ wa spiritual death
na spiritual death, Ngai witũ atuonie ũndũ ũcio ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ waguo, tondũ nĩ tũregeragia kũingĩra na ũrutani na taito yaguo. Nĩ njũĩ nĩ ndĩkanĩire na andũ arĩa twatinda nao, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete ũhoro wa spiritual death, nĩ tũthomete na tũkaregana na premature death, no ndeto iria ciakĩtie mwaki mũno na ndeto iria nyingĩ andũ mararia ũhoro wacio nĩ ndeto cia mawaganu matatũ. Bwana asifiwe sana. Andũ maheanire mĩgũnda magĩcoka makĩricũkwo. Kũndũ kwaheanirwo mĩgũnda na kanitha ũcio nĩ ũra exist wega, no nĩ gwakuirwo gĩkuũ gĩa kĩroho. Ngĩcoka na thutha hanini, ũrutĩte igongona rĩaku ũkaheana mũgũnda wa kanitha, ndũbatiĩ gũthira na ndũbatiĩ nginya rũciaro rwaku, generation to generation, ndũbatiĩ gũthira, tondũ Ngai ũyũ wa thĩ ĩno niwe waheo handũ kamũgũnda-inĩ kau gaku kanini ta karĩa ka Nabothu. Kĩgongona kĩu gĩkĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ kĩbatiĩ gũtũra gĩkwaragĩrĩria na kĩaragĩrĩria mbeũ yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarĩ mũgũnda wa Njatha-inĩ ti acirika magũrire, kanitha ti acirika magũrire, tio makire, tio magũrire itĩ, tio magũrire macini, nĩ moko maya. Bwana asifiwe sana. Magĩũka mokire magĩkora kanitha mwake, kanitha wĩna itĩ na kanitha wĩna macini. Rũciaro rwakwa rũtibatiĩ kũrĩa thĩna. Na kĩgongona kĩu nakĩo gĩkĩhingũra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno na cia magegania mũno. Ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wakwa. Mbaũ icio twakĩte nacio na itingĩ icio twathiaga gũcietha na Reverend kũndũ gwĩtagwo Kakusi, na ti mbeca cia andũ. Bwana asifiwe sana. TV ĩno ndirĩ ndamĩronji, tũtuĩke nĩ ndamĩronji ngĩkĩona mbeca cia Maintain TV. Nĩ kĩgongona kĩbatiĩ kwarĩrĩria family yakwa, kĩbatiĩ gũtetera rũciaro rwakwa, na rũtibatiĩ gũthiĩ na njĩra rũkĩhoyaga gathumuni ũrĩa ibuku rĩa Samueli riugĩte. Mahiga marĩa wanagũra ma kanitha, either ũkagũra rori ĩmwe, rori igĩrĩ, rori ithatũ, kana mũthanga kana thimiti, wĩra ũcio ndũbatiĩ kũrĩra. No arĩithi nĩ tũĩ kwamũkĩra iheo cianyu. Haha nyambe njirithia arĩithi, no tũtiũĩ gũcigitĩra na gũkuonia ũrĩa ibatiĩ nĩ kũigwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩra ũrĩa ibatiĩ nĩ gũkorwo igĩkũrutĩra. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ watho, maciaro ma mbere nĩ watho wa kiugo gĩkĩ tũthomaga. No mũndũ wĩrutĩra aheana mahiga rori ciake 5, mahiga rori 5 nĩ maingĩ mũno. Aheana mũthanga rori ciake 5, aheana mũthanga rori yake 1, thimiti ciake 5, ũcio nĩ akĩte kĩgongona. Thimiti ũcio ũbatiĩ gũkwarĩrĩria
kuringana na level yaku no heani waku. Na Ngai angiona ni wega kuyuriririe na citikirire ni njega tondu waheana nyingi urathimagwo uguo. Nduri hindi ungihanda mugunda wa eka imwe ugethe undu umwe na mundu wahanda kaploti ka 40 by 80 kana ga 33 by 66. Bwana asifiwe sana. Mbugiririe no ni nene muno, maithori maya ni maingi muno, ruo ruru ni ruingi muno, na ciana nyingi ni irarira. Maithe maheanite igongona na no iraruta wira. Kigongona giki kiraga gukwaririria niki? Andu ni matahitwo migunda na gukaguo niwe waheanite kanitha. Baba wanyu niwe waheanite kanitha mugunda eka imwe. Uguo ni arutite igongona riake. Igongona riri riagũire ha? Rianengeranirwo moko-ini mao. Riahandirwo atia? Ni mwatarirwo makinya maria mungikinya? Bwana asifiwe sana. Ndina andu me mabũrũri matiganite marathikiriria na twaritie nao muno. Na muthikiririe na munjigue. Ngai witu ti muria ng'uru. O uria oigite ngakinyiria ciana mawaganu ma maithe, ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana up to the 4th generation. Uhoro wa curse. Inaguo uhoro wa kirathimo. Kirathimo. Tarara mundu wetagwo Yusufu Arimathea. Niwe wahoire rutha Ayahudi na andiki marua athie asururie mwiri wa Jesu Kristo mutharaba iguru, athie wige kaburi-ini gake tondu kwari ihinda ria kwihaririria maundu matiganite. Nginya ono muthi uyu akorwo he kindu kirihagwo gugithio kaburi-ini ka Jesu Kristo, andu acio matiagagirwo kanyamu ni thirikari yaku, ni hari na percentage yaku tondu ni igongona arutire ria kaburi. Kana gukorwo gukiri ria makiaririe hihi na thirikari cia kurutia no ana kurutia tunyani ta guku gwitu. Bwana asifiwe sana. Kigongona uria kiahando no uria kiarutirwo wira na haria kiagwa moko-ini ma muthĩnjĩri Ngai, undu ucio ni nditamainaga muno. Tariu mugunda ucio wa Njathaini ni kugura twagurire ti kuheo na nduri thire. No ono muthi uyu ni thiaga kuona cucu ucio na ndigithi kumwona moko matheri. Na nijue uria twarikanire na Ngai, ni twarikanirie, ni twarihire, no ni hari kiriko kiria ndamwirire cucu, ona waria mbeca ici cia mugunda uyu wa nina, mugunda nduhunaga na nduthiraga na nduhukaga, ni hingagia uge uria nderire Ngai. Na mugunda ucio titakwendia na titakuheana, ni haria ndoigire tondu ni igongona riakwa ria mbere, ndingirutira Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kuheo. Ni gutura hetwo muno, reke kigongona giki giciarane na kiheo indo ciakio. No guo Ngai ni ekite. Bwana asifiwe sana. Gutiri hindi hangikorwo baba wanyu ni ari mwirutiri muno uhoro-ini woheani wa indo cia kanitha gwaka kanitha, na ihiga riu rihoeirwo ni generation to generation. Gutiri hindi ungikorwo baba wanyu ni aheanire giti tigane ta riu nyonaga kundu kungi
andu nĩ mehĩngĩcire tondu no uthi uheane metha ĩno kanitha ucoke nĩ urenda yandĩkwo kĩheo kĩa John Gĩthirĩ wa Nding'ũri atĩ andũ othe mamenye nĩwe ũheanĩte. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo wahanda kĩgongona-inĩ no ti rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre ho. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩtũire ho tondu ndwahithire guoko gwaku kwa ũmotho na guoko kwa ũrĩo kwaya gũkorwo rĩngĩ nĩkĩo racaithia generation to generation. Marĩtwa macio nĩ mathi mathengio. Tarĩu ndahena kĩgongona gĩa Theophilus ngagĩta Gĩthirĩ's family ngathengia rĩtwa Theophilus Church niona ingĩthenga ona rĩtwa rĩakwa rĩriganĩre thĩ igũrũ rĩtikariganĩra. Bwana asifiwe sana. Tondu ĩno nĩyo point ĩrĩa ĩna andũ aingĩ itarĩ ndona ĩrĩa yarĩrĩirio na Ngai nĩ andeithĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Wonaga igongona ingĩ ciĩtanĩtio na marĩtwa ma andũ tene memorial kĩririkano karirikanaga. Ũguo nĩ rũgano wethire, nĩ ngumo wethire, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre tũnua-inĩ twa andũ. Waya gũkorwo nĩ nyũmba yaku waninithirie na ndwamenyire. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na Ngai ũyũ atũhonokie mũno. Spiritual death ya mĩgũnda ya makanitha yambĩrĩirie kũraihu mũno na yambĩrĩirie kũndũ kũrĩ ruo, na nĩ andũ anyinyi mũno maranjĩrire kĩndũ 2% harĩ igana ithuĩ nĩ tuonaga nĩ twagwĩrĩire moko-inĩ mega tondu o mweri o mwaka pastor ũrĩa waheirwo kanitha nĩ baba witũ ekaga. Bwana asifiwe sana. Na akĩndarĩria mũirĩtu ũcio mena mũthuri wake ngĩigua nĩekire mũtungatĩri ũcio nĩekire ũrĩa kwagĩrĩire na ndirĩ ũngĩ ndĩtaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Kanitha ũyũ wonagwo ũkĩũrotwo no kĩnegenerwo hatirĩ mbeca cia mũingĩ nginya hau ũkinyĩte nĩ ciakwa no ti andũ ndaneire Ngai. Mwaka ũcio nginya gũkoroga kũu andũ mokaga magakoraga nĩ tũkorogire. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mekuo nĩ aira. No hĩndĩ ĩmwe itũra rĩa Njetha-inĩ rĩonganire gũkĩambĩrĩria gũkathuriana na atumiana na matiathomire mũno, mokire ciumia 4 mũfululizo na makaheo handũ mageithanie. Kiumia gĩa gatano ndĩna nginya date ĩyo na mathaa ndarĩkia service magĩũka makĩnjĩra tondũ tũrona wĩra nĩ ũgũkũritũhĩra mũno rĩ turonire kanitha ũyũ rĩu tondũ nĩ twatuĩka member tũthurane gũkorwo na chairman, gũkorwo na treasurer na gũkorwo na chairlady na nĩ mebangĩte itũra rĩu rĩa Njetha-inĩ na marĩ oho tũtũnganaga nao tũgagekania kwega Bwana asifiwe sana. Ngĩmera nĩguo mũronire tekai atĩrĩrĩ mũthiĩ mũtare itingĩ cia kanitha ũyũ ciothe na mũhotare turathi na mabati mũndehere ithabu no secretary nĩ niĩ no treasurer nĩ niĩ thiĩ mũtare indo icio na chairman mũndehere ithabu. Magĩthiĩ makenete mũno tondu Saitani nĩ ageragia kũgũithia kĩgongona kĩa Ngai ona kũgerera ũruti-inĩ wa wĩra wa andũ tondu megũka na njĩra ya kuonania nĩ wega mareka
nawe wone no wagĩa na support tondu wi hau gũkenia andũ ndũrĩ hau gũkenia Ngai. Magĩthiĩ magĩtara magĩũka makĩnjĩra nĩ tuona itingĩ cigana ũna, na tondũ ũyũ nĩ bundi rĩ eka ithabu rĩu nĩona mabati macio mahĩtirie na mabati merĩ, nĩ mabati 364 akiuga nĩ 362. Ngĩmwĩra wahĩtia na merĩ nĩ 364. Ngĩmwĩra githĩ mũtiamenya ũrĩa kanitha ũigana, githĩ mũtiamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa wakĩtwo, thiĩ mwake kwanyu kũrĩa mũthurane, thiĩ mwake na kũu tondũ rĩu mwĩna nĩ ndĩmũhũthĩirie wĩra wa quotation, mũthurane chairman athurwo kũu no ti gũkũ njakĩte, gũtikũrutwo wĩra na mwĩrĩ na thakame, gũtikũrutwo wĩra ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ gũteithia thĩ, to gĩtiahandirwo ũhinga-inĩ, gĩtiahandirwo moko-inĩ ma machairman na maturecera mahithanie mbeca cia kanitha, kĩahandirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, gĩtũragio nĩ Ngai, kĩrĩithagio nĩ Ngai, kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Na kwĩ hĩndĩ mbara yarũrire arogia kũu makĩarahũka mũno, mokaga gwĩteithĩria kũu. Ngai akĩhe ũũgĩ, Ngai akĩnjĩra andĩka ihengere ũdeclare njatha-inĩ for Jesus. Ngĩandĩka ihengere 42. Ona ndimenyaga ũrĩa woragire kĩhengere kĩu kĩmwe nĩ ahĩtĩirie mũno. Gĩcicio gĩgathondekwo wega, gĩcicio kĩa 5 gĩgekĩrwo maandĩko gatagatĩ, njatha-inĩ for Jesus. No weapon that formed against us shall prosper. Kĩhengere kĩa mbere kĩrami-inĩ harĩa mũigagĩrĩra, na ndagĩthikaga thaa 9 cia ũtukũ. Ndiambata ũguo nginya Kist na kanitha thĩinĩ, na itirĩ cionwo nĩ mũndũ, no tondũ ndacigweta nĩ igũthiĩ gwethwo, no kũrekĩrirwo rami ndĩrakena. Mwathani Ngai witũ arogocwo, tondũ wendi wakwa nĩ gũtungata Ngai, wendi wakwa nĩ kũhanda kĩgongona gĩgũtũũria andũ ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai. Niĩ ona ingĩgatebeba Ngai akanjiguĩrĩra tha nĩ kwenda gwake. Mwathani arogocwo. Ũhandi wa kĩgongona ti mũhũthũ ũrĩa andũ maneciria. Niĩ ndiũ icio ingĩ ũrĩa ihandĩtwo, ndakwĩra ũhoro wa Theophilus Church. Gũkĩhandwo ihengere, na nginya ona kũu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe guokire gũthikwo indo, guokire gũthikwo indo, mũndũ ũmwe akiumbũria akiuga we cannot manage, already bara nĩ atangathĩte. Arogia kũu, Bwana asifiwe sana, macokire magĩũka magĩteithia mũrango-inĩ magĩthia. Na ũngĩkona mũrogi eteithia haku nĩ atorio nĩ ũhoro nĩ athiĩ. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngorete mbara ĩyo ĩ nditũ mũno, na nĩ ngorete mbara ĩyo ĩna hinya mũingĩ mũno. Onawe ndũroĩ maũndũ mamwe ndĩrakwĩra ma njatha-inĩ, no kuona wonaga itingĩ ndungu. Kanitha ũcio ndanaũrengerana moko-inĩ ma atungatĩri, makaũhihinya, makageria kũũgarũra, makageria kũũnina, makageria gwĩka atĩa, no matihotaga, tondũ ti kanitha wa mũndũ, nĩ kanitha, nĩ kĩgongona kĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa manaheana mĩgũnda ya kanitha, andũ arĩa aciari ao manaheana mĩgũnda ya kanitha, na mũrĩ na ruo, cokai magomano-inĩ ma njĩra. Mwathani arogocwo.
nĩ wĩra mũritũ, nĩ wĩra mũritũ ariũ na aarĩ a Itũ. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, eheriai ruo ruothe, eheriai marakara mothe, arĩa mekũhota gũka na arĩa tũgĩte na appointment nao moke twaranĩrie, tondũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai ũrutagĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio wanyu. Nĩ igongona rĩarutirwo rĩbatiĩ gũkuohora, na instead ta rĩu harĩ ũmwe ũranjĩrire atĩ mũndũ waheanirwo wa kanitha brother ciake 2 inyuaga igathiĩ gũkoma kũu, igatinda ikĩgaragaria kũu tondũ gũtikĩrĩ kũirige, na matirigagĩrĩria gũthira hau ndũrĩmaga arĩithi arĩa mamũkĩrire taito ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na ndũkaigue thĩna angĩkorwo kwanyu nĩ kwaheanirwo kanitha. Ira Ngai aririkane igongona rĩu rĩarutirwo nĩ aciari aku, igongona rĩu rĩarutirwo nĩ guka wanyu. Na tareke ngwĩre, mĩgambo ya athuri nĩ iguĩkaga mũno, ona atarĩ ho nĩ ũiguaga andũ makĩbabendagwo, baba oigĩte atĩrĩrĩ, tũheane haha na tũtigakĩre haha. Mũgambo ũcio no ũtĩagwo. Ũguo mũthuri nĩ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mũciĩ, ũkoragwo ahetwo tũgi wa kĩmũciĩ nĩ Ngai. Wĩra ũngĩ ona ngeragia gwĩciria andũ magĩthaka naguo ngamaka, tondũ Ngai ndariganagĩrwo nĩ igongona o rĩothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ kĩgongona handĩte na njĩra hũthũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Korwo twaranĩrie, tũcokanĩrie, Ngai witũ nĩ egũtũhe njĩra. Ũguo ũhoro wa mĩgũnda nĩ tũkwaria na arĩa tũcirĩte, nĩ tũkwaria nao na ũigue nĩ igongona rĩarutirwo, na ndũkae kũrĩnyarara, ndũkanae kũrũa narĩo, tondũ mũthuri ũcio aheanire mũgũnda na ngoro ĩmwe. Ũguo ndũkananyaririke. Nĩ kũrĩ ranjĩrire ũndũ ũcio ũtũraga ruo ngoro-inĩ yake, atĩ ndarĩ ohera ithe mwanake, nĩ ndohera baba nĩ kũheana mũgũnda kanitha. Ndiramwĩra tondũ mũgũnda ũcio warĩ wa baba wanyu, ekire naguo o ũrĩa ekwenda. Ruo rũu nĩ rũkũnina, nĩ gũkua gũkua tene waga kwĩmenya. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩ igongona rĩbatiĩ kwarĩrĩria nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo ũhoro ũcio wa mĩgũnda, andũ nĩ mekorete mehatĩka-inĩ ya gũkua, spiritual death, nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩkĩte. No arĩithi na athĩnjĩri Ngai, menyai ũrĩa mũrahanda igongona iria mũraheo mĩgũnda yacio mũtarĩhĩire thogora. Ũkamenya ũrĩa ũgwĩka, Ngai nĩ egũgũteithia, tondũ tiwe wĩĩtĩte nĩ Ngai ũgwĩtĩte, tiwe wĩthurĩte nĩ Ngai ũgũthurĩte, tiwe wĩyamũrĩte nĩ Ngai ũkwamũrĩte. O Ngai ũcio ũkwamũrĩte nĩ akũhe ũũgĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgwĩka na rũciaro rwa mũciĩ ũcio. Hau nĩ tuoima. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno, na ndionete ũndũ ũcio tongĩneneha,
Turio mahoya-inĩ maya ma spiritual death, premature death. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno, tondũ rĩu nĩ gũsummarize tũragĩsummarize, etagwo Jehova. Nĩ ibuku-inĩ rĩa Isaia 57. Isaia 57. Athuri na atumia na anake na airĩtu gũtirĩ matoimbũrĩte. Gũtirĩ matoimbũrĩte. Twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57 na tũgĩthoma tareke tuthome rĩngĩ. Ndũgakorwo na ihenya ũmũthĩ, ũreke tũsummarize maũndũ macio wega kahora kahora na wĩte mũndũ ũcio ũngĩ. No mũgũthagũthe kĩande ũmwĩre na ndũgacũnge ũrĩa ũmenyerete gũcũngaga kanitha. Ndĩrenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa Isaia 57 na gũthoma nĩgetha ũigue na ũririkane. Kaĩ andũ arĩa athingu no gũkua makuaga oro ũguo ĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. Andũ arĩa athingu marakua nĩkĩ? Spiritual death, premature death. Onao andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũrĩa andũ acio athingu meheragio, matikone mũtino ũrĩa ũgũka. Kwĩ hĩndĩ Ngai atharaga andũ ake arĩa athingu, na ndarĩtie ũhoro ũcio ihinda rĩngĩ. Ngai agathara ũthingu wake. Ũkaiguaga mũtungatĩri fulani nĩ ahurũka, mũcirika fulani nĩ ahurũka, na rĩngĩ ona marakua matakinyĩtie mĩaka. Ngai nĩ atharaga, no Ngai nĩ akoragwo onanĩtie. Ngai nĩ akoragwo onanĩtie. Nĩ gũkũrĩkanaga. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa raini ya kerĩ koiga atĩrĩrĩ, na magatonya thayũ-inĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire athiaga na mĩthiĩre mĩerekereru, rĩu no gũkoma akomete mbĩrĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makomete mbĩrĩra-inĩ. Na haha nĩ ũkũririkana nĩ ndakwĩrire he mũndũ ũmwe wakuire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩtura andũ mũno. Michael kijana wa Maro, the late. Andũ maririkanaga gĩthũngũ gĩake. Andũ maririkanaga gĩthũngũ gĩake. Ndaigua andũ ona ndĩrenda gũthikĩrĩria kĩrĩ njigue gĩthũngũ gĩake kaĩ gĩtarĩ atĩ gĩthũngũ kĩu gĩothe gĩathiĩ mbĩrĩra. Andũ na matiaririkanaga ũtonga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ ũthingu wĩ mbĩrĩra. Na ti nĩ tondũ nĩ mekire ũru Ngai agĩthara ũthingu ũcio. No Ngai nĩ Ngai, hau nĩ tũkwaria na njĩra njararie. No rĩrĩ, raini ya gatatũ, kuhĩhĩriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Tũrĩ a rũciaro rwa mawaganu, rũciaro rwa nduĩra, nĩguo twetirwo nĩ Johana Mũbatithania. Ti inyuĩ rũciaro rwa nyoka no mũkinyĩirie ũhoro, rũciaro rwa ũhinga, rũciaro rwa rũmena. Ta wĩrore harĩa ũkoragwo menye atĩrĩrĩ, nĩ ngoragwo ũhinga-inĩ, nĩ ngoragwo rũthũũro-inĩ, ũkamenya wĩ wa rũciaro rwa mũtumia ũyũ mũtharia. Na nĩ twathomire maũndũ macio. Ũkamenya wĩ rũciaro-inĩ rũrũ rwa mũtumia ũyũ ũragũraga, tondũ wĩ mũhonoki. No ũhinga ũkũiyũire ngoro, rũthũũro rũkũiyũire ngoro, maheni na igenyo cikũiyũire ngoro. No rĩrĩ, kuhĩrĩriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Ũcio mũtũrũhaga ciande nĩwe ũ, owe ũcio mwathamagĩria kanua mũkamũcomoragĩra rũrĩmĩ. Githĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho
na ruciaro ruhenania. Haha ngigutariria ngikwira ni uhoro wa sex ya kanua iria tangite andu aingi muno. Iwe tangite andu athuri, atumia na kiairetu. Ni tangite andu nekagia andu. Ngikwira andu maturaga maruaga na hiko cia rume kwa rume, magatura maruaga na hiko cia atumia gwa atumia, magatura maruaga na kigongona kia masturbation. No gutiri urugamaga mwanya-ini na ithenya-ini akarua na sex ya kanua. Na rurimi ruru niruo rokagia kanitha rucini tene, ukahudira rurimi rwaku, mundurume agate hinya wake, no karoka rucio tene muno kanitha, no kahinga maitho kigoca wagirire wagirire. Amen. Uyu naguo ni uhoro ungi umwe wa maria marituheirie andu. Ona andu nimetikirite kumbura, na andu nimetikirite kuregana na spiritual death, nigetha tondu ngikua kiroho gukua premature death ni undu wi raithi muno. Andu nimetikirite kuimenya na gwitaguko. Uyu naguo ni uhoro ungi muritu muno utumite andu mamake na mainaine. Bwana asifiwe sana. Guku thi kuri mutino, atheru a Ngai arahukai. Gibe inywe ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu mandiko maroiga njokererai na ni ngamucokerera. Njokererai na ni ngamucokerera. Uhoro uyu karituhira andu. No andu magetikira kuyaria, na ni uhoro ukenetie ngoro yakwa muno, tondu ni kuona kuri andu maraigua, kuri andu maranyita, kuri andu marataukwo. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Tathikiriria uigue thiini wa kamera-ini ga ithano. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti ni maundu maria mwikaga mwi migandi-ini, ona mwi muti-ini o uria wothe mururu. O inyuĩ muthinjagira ciana gituamba-ini miatuka-ini ya ndwaro cia mahiga. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Rekei twarie mugambo uria wiho. Rekei twarie kiugo kiria turathoma. Twirane tugwika atia. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ati mwĩhũnagia thuti ni maundu maria mwikaga mwi migandi-ini. Waganu uyu theremete, ni muona nginya kuri mabururi matoragia
no ukore athuri na atumia iharo-inĩ magĩka ciĩko cia ũrathoni, no ukore beach-inĩ gũgĩkwo ciĩko cia ũrathoni nĩ mĩgandi-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũguo tiguo Ngai witũ arenda, no ũguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthiaga mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mĩruru kũrĩa mĩtitũ-inĩ, nĩ maandĩko, mũkehonia thuti cianyu cia mwĩrĩ ta nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai kana nĩ tũkomire? Hallelujah. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, o mwĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa o wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Kũu tũnyũmba-inĩ tũu twa ithanjĩ tũkũrũ nĩtuo ciana irutagĩrwo magongona. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha? Ngai tũririkane, Ngai tũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ, nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Igai rĩaku rĩ mahiga-inĩ marĩa manyoroku ma gĩtuamba-inĩ, macio rĩ nĩmo wĩthurĩire, namo nĩmo ũitĩrĩirie igongona rĩaku rĩa kĩndũ gĩa kũnyuo, ona ũkamarutĩra ihaki. Atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio? Nĩ Ngai ũroria, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio? Magongona ũrathiĩ kũmarutĩra mahiga-inĩ marĩa manyoroku, no nĩ magongona ma Ngai nyeni. Anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio? Ndĩ Jehova. Githĩ tikio tũrakua spiritual death? Githĩ tikio tũrakua premature death? Githĩ ti waganu witũ ũtwerekeirie gĩkuũ-inĩ? Githĩ ti kwaga kwenda Ngai witũ gũtwerekeirie gĩkuũ-inĩ? Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7. We wĩyakĩire icorero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩraya igũrũ, kũndũ gũtũũgĩru, amu kũu nokuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra igongona. Kũrĩa kĩrĩma igũrũ mĩtitũ-inĩ kũu kĩanda nĩkuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra magongona ma ngai cia Baali. Nĩkuo tatho ũtukanagĩrio na thakame, ũkerwo ũthiĩ ũite mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ, ũcio mũthuri nĩ egũkĩga. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo ũthiĩ woe nguo ciake cia thĩinĩ, uhe Saba Boy na Fethiti cirutĩre magongona. Ngai witũ nĩ Ngai. Menyerera kũrĩa ũthang'ataga, ũgathiĩ ũkĩhũgaga ũgakinya tũnyũmba-inĩ tũu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa mũrutĩire kũndũ gũtũũgĩru, Ngai witũ aromamomora. Ngai witũ aromũtheria. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Inyuĩ andũ a karũru gaka kanini, Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũgĩthomete maandĩko maingĩ na tũgagĩkorwo nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ. Reke tũthome raini ya 4 nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Ona ningĩ ihengere-inĩ cia mĩrango ona ihingĩro-inĩ ciayo nĩ wacũhĩtie kĩririkania kĩa ũndũ ũcio. Anyway, tũmĩicahio tũtũ tũigagwo kũ? Ihingĩro-inĩ cia mĩrango, ndakũrire tũigagwo harĩa igũrũ. Wahota kuona mũtumia wa your brother he tũmĩtu tũigĩte harĩa igũrũ. Your brother akĩingĩra ũguo kũu akagarũrũka, agacenjia. Ona aragwĩtaga brother, inuka nyina ũrĩa ndakarakare.
inukai nyina wa Kamene ndakarakare. Bwana sifiwe sana. Ititherũ nĩ mũndũ ũngĩ waguũrĩirie nguo tiganie mũkambatania nake na kũu igũrũ ũneneheirie ũrĩrĩ waku na ũgethondekera kĩrĩkanĩro kĩanyu nao, na rĩrĩa rĩothe wona ta ũkũhenerio ũkerekera na ya ũrĩrĩ. Ndwendaga kwarĩrio rĩrĩa wothe ona ta ũkũhenerio nĩ kuma umaga ũgathiĩ ũrakarĩte ta Ahabu. Kiugo gĩkĩ ũririkana kwĩ hĩndĩ Ahabu anunire atĩ ndekũrĩa mũthamaki mũkĩĩgu ũgwĩtwo Ahabu, ti tondũ Nabothu nĩ arega gũcenjania mũgũnda rĩu ainũkire arakarĩte. Nĩkĩĩ Nabothu? Nĩkũrĩa matumbĩ? Nĩkũnyua ũcũrũ wa mũkio Nabothu? Nĩkũnyua maziwa mara? Ndirenda. Mũtumia akĩmenya mũthuri nĩ atũkoyanĩte akĩmũria tangira atĩrĩrĩ mũndũ wakwa, tondũ nĩ ũkũmenyaga menu ũmũthĩ rathoma kĩna na kĩnarĩ na nĩwe ũkugĩte ũharĩrĩrio rĩ, nĩkĩ ũkũrakarĩte tondũ nginya wa nũno ũthiĩte ũrĩrĩ. Nĩ Nabothu nĩkĩ eka? Nĩ arega. Andũ tacio mendaga gũikara rĩu makĩũragia macokagia tũũria twanja twa ndemwa ithatũ. Nĩ arega gwĩka atĩa? Gũkũneki mũgũnda. Acokia kĩmwe ũrĩkũ? Ũrĩa wake wa mĩthabibũ rĩu ũkarega kũrĩa. Mũtumia agĩkorwo nĩ mũrũrũ, he hĩndĩ ũhenagĩrio no ũkaga kũigua, na ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa kũhenerio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Tigana no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu nĩkĩo ũrarega kũrĩa? Nabothu gwĩtwo Ahabu ndekwenda iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũguo ndĩra highlight maũndũ mamwe ma marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, marĩa andũ makoretwo magĩtaũkwo na njĩra nditũ mũno na magakorwo makenetie kanitha wa Ngai tondũ nĩ waigua. Rĩrĩa ũtoĩ ndũragio no nĩ tondũ nĩ ũmenyete nĩ gwathwo ũrathwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo naguo wĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo ũkoretwo wĩ mũritũ mũno na ngera Ngai nĩ thengio. Na tũtiawarĩirie haha no nĩ ũraikirio haha no mũndũ, nĩ ũhoro wa kũigĩrĩra andũ kĩgenyo. Tondũ ũragaga mũndũ kĩroho. Na ndĩrona andũ nĩ mareciria na nĩ maranyitithania. Na ngera Ngai amũrathime na thiĩ na mbere kũmũhe ũũgĩ ũcio. No menye ũcio no taũku ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Tareke tũcoke na haha ũguo thutha hanini thĩinĩ wa Kũguũria na 16 tũcoke harĩ mũraika ũyũ wa mbere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16
Kũgũrĩrio 16 verse 2. Na rĩrĩ ngũririkanie harĩ ũhoro ũyũ wothe umĩte haha thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16. Na haha nĩ tuumire hangĩ gũcokia Kũgũrĩrio 8 korwo no ũririkane, na ngĩgũthomera mabuku maingĩ mfululizo ma Kũgũrĩrio, na ndiũĩ kana mũraririkana nĩ marĩkũ, na mothe me mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩcoka na thutha tũgĩũka rĩu ningĩ tũkĩte tũkĩrũgamĩra tũkĩingĩra ningĩ Kũgũrĩrio ĩngĩ ĩna haha thutha, o thutha wa haha 16, tũgĩthoma na tũkĩigua. Ũguo maũndũ maya mothe tũkoretwo tũkĩmaria na tũkoretwo tũkĩmathikĩrĩria na tũkoretwo tũteithĩtio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Ngai ageka maũndũ manene. Tareke tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16, reke tũthome mũraini wa mbere. Mũraini wa mbere ũgũkorwo wĩ mũgendie, wa kerĩ nĩho ngwendaga tũthome, no reke tũthome mũgendie wa kĩambĩrĩria tũigue. Gĩcoka kĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩra araika acio 7 atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio 7 cia marakara ma Ngai thĩ. Thĩ ĩkĩerekerio marakara ma Ngai tondũ andũ nĩ makuĩte kĩroho. Taririkana mũrũ ithe witũ Paulo akĩũria kanitha wa Agalatia, inyuĩ Agalatia aya ritũ kaĩ mũrogetwo? No, nĩ Agalatia 3. Onye ninyu mwanithirio mwathani akĩambwo, mwambĩrĩirie na roho, nĩ rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩroho kĩa Agalatia nĩ gĩathengete, kĩroho kĩao nĩ gĩathengete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkareke kĩroho gĩaku gĩthenge, ndũkareke ũndũ waku wa kĩroho thenge wonekaga tarĩ kũrogwo ũrogetwo. Ona Paulo akĩona kanitha wa Galatia, na tareke ngwĩre makanitha nĩ mageragĩria andũ rĩu. He makanitha ngũgũthomera marĩa Paulo aririkanaga nĩ arathiĩ kuo, ndoigire na ndaririe akahana ta ngĩrĩo nĩ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ makanitha igua nĩ arathiĩ kuo agakena, arokaga tene, no na kũu kwaritũhaga rĩ ndagaga gũthiĩ. Rĩu akĩra Galatia nĩ aritũ rĩ, githĩ ti wao mahoire magakĩhonoka, agĩtigĩra andũ acio nĩ maiyũrio na Roho Mũtheru, agĩcoka kuo roho ũrĩa warĩ kuo makuire, magĩire na stroke ya spiritual death, magĩire na arthritis ya spiritual death. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, akĩmoria inyuĩ Agalatia aya, rĩu marakara maya ma Ngai thiĩi mũkamonererie thĩ. Nĩ manyitĩte mbakũri icio 7, no ririkane mbakũri ici nĩ tũthomete ũhoro wacio, na thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 8 ĩroiga gacuri kaihũrĩte ũbumba, gagatukanio na kĩ? Na mahoya ma andũ arĩa athingu na thakame ya andũ arĩa amũre. Na mũraika ũrĩa ũraria ũguo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai mũkonererie mbakũri icio 7 cia marakara ma Ngai thĩ. Haya, tathikĩrĩria ũhoro ũyũ umĩte haraihu, tondũ wambĩrĩirie haha harĩ mũraika wa mbere. Amen. Na haha harĩ marakara ma Ngai, tũgĩtaũkwo nĩ marakara ma Ngai maratũnina, nĩmo maratũma kuoneke spiritual death, nĩmo maratũma kuonekane premature death, nĩ marakara ma Ngai. Na tũgĩthoma nawe, nĩ tũgĩthomete nawe maũndũ maingĩ. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 2
kũgũrĩrio 16 laini ya kerĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonoria bakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku. Tũkĩaria ũhoro mũingĩ wa ironda thũku, tũkĩaria ũhoro wa ironda ici cia ndĩra, na tũkĩrwo atĩ nĩ maandĩko atĩ ironda thũku ina thĩna mũno. Na nĩ maciĩna thĩna to nginya nĩ inungaga. Na nĩho ndakũreheire ũhoro nginya wa andũ arĩa manungaga thakame. Nĩ kũrĩ andũ meyũĩ, mũndũ ũkaga kwĩra Bishop hoera niĩ nĩ nungaga. Kĩci ũcio ndanakorwo nacio mũno. Kũrĩ arũme, kũrĩ atumia, no kaiguĩrĩra mũndũ tha. Ona ndethamba nditigakũnunga thakame. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa na mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Tũkĩonania andũ arĩa matarĩ Ngai-inĩ. Tũkĩonania andũ arĩa matarĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ngai arotũteithia ariũ na aithe witũ. Ngai arotũririkana mũno. Na aya andũ okire tũgĩthoma kũgũrĩrio handũ he haha, he mũndũ ũranjĩrire amũtheketie mũno thĩinĩ wa kũgũrĩrio 22. Tũthoma thĩinĩ wa kũgũrĩrio 22, kĩrĩa tũgĩthomaga yothe. Ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Johana. He gĩkundi kĩrakomentirio ũndũ ũyũ mwega mũno na ndĩrakena. Nĩ ngenaga andũ makĩdiscuss me hamwe, arabu magakwĩra ũrĩa madiscuss, ũrĩa mathoma, kana magakũingĩria discussion-inĩ yao. Ũmũthĩ nĩ ngũingĩrĩtio discussion-inĩ ya andũ megũthomaga ibuku rĩrĩa kũgũrĩrio 22. Tathikĩrĩria ũigue kũgũrĩrio 22. Nake Johana rĩ, githĩ maũndũ ma mothe ndakĩgũrĩrio na nĩona. Na nĩona nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria. Agĩthiĩ kũhoya kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Rĩu mekũnjĩraga atĩrĩrĩ, kana kũu nĩkuo tũhĩtagĩria. Tondũ tũthiaga ona igongona-inĩ iria itarĩ cio. Tũthiaga ona makanitha marĩa matarĩ mo. Kũndũ ũtararutwo kiugo kĩa Ngai. Kũndũ ũtangĩrwo kuue Biblia kana wĩthomere kiugo. Bwana asifiwe sana. Haya, na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ. Ũguo kwa gũkorwo andũ nĩ kwĩgũithia megũithagia matiko magwĩte. Ona nginya andũ mararuta magoti mao mageka ũguo andũ makagwa. Ndiũĩ niĩ. Tondũ niĩ ndingĩkĩgwa. Niĩ ndingĩhaka thuti yakwa gĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndegũithirie thĩ. Nĩguo aroiga akĩgũithia thĩ. Teniona mũraika. Atĩ nĩkĩo gĩtũma wone atĩ anga mũtungatĩri athiĩ kũhĩtũkĩra handũ ũguo atĩ hinya wa Ngai woka magwa. Ti wa mbere kwĩgũithĩria andũ. Acio nĩ andũ megũithagĩria andũ. Mwathani arogocwo. Johana egũithĩirie mũraika. Na mũraika wa Ngai akĩmũkĩria, akĩmwĩra we gũkũ tũtigũaga ũguo. Ũguo tũgũa na mĩbango. Hallelujah. Tareke tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa maandĩko moigire. Niĩ na niĩ Johana ndenda gũcamara ici na haha tondũ maũndũ maingĩ nĩ tũrakĩririkana. Niĩ na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ, thathaiye mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Kaba ũyũ wagũire thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika. Ithuĩ tũgũaga thĩ igũrũ rĩa mapasta maitũ na mabishofu maitũ. Na nĩ waigua ti kũgwa gũire Johana, ti hinya wa mũraika wamũgũithirie, no hinya wa mũndũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũragũithia andũ. Ũyũ ti hinya wa mũgũithirie wa mũndũ, nĩ hinya wa mũraika. Na ndwamũgũithirie nĩ kwĩgũithia. Ũyũ Johana nake wogurio no agũthekie. Nĩ wa ihinda rĩrĩ. Agĩtengemania. Nĩ ndĩratorio nĩ riri, nĩ hinya wa mũtungatĩri.
mutigorimu. Bwana asifiwe sana. Akiguithia thi ona nderi to receive ona kaba we wira receive. Na kia kijera atiriri no akamuraini ga kenda kio kia Ngai ni kiega ari na reithe gitu. Na kia kijera atiri menya wiki oguo we muthe ofira simenya ogwe ni waigua tuhoire andu aingi na Ngai akameka maundu mega na matiguaga no ni hinya makona gwe wa Ngai. Menya wiki oguo ni nani ndio ndungata hamwe nawe o hamwe na ariũ a thoguo aria anabii ona aria marirumagia ciugo ici cia buku ino thathaia Ngai ariwe. Amen. Akirwo atige gwitengemania. Tenehina na ala kogo gatindiko gwiciria Ngai no mwega ni kiugo ndirathoma kia Ngai na thie na uru na mundu. Johana akiguithia thi maguru-ini ma muraika wa Ngai agicoka akinjira atiri ndugathingiririe ciugo cia urathi ucio uri buku iyo amu ihinda nirikuhiriirie. Uri utari muthingu ni aturi ekaga maundu maria matari ma uthingu nake uria mwithukia ni ature ethukagia. Ningi uria muthingu ni ature ekaga maundu maria ma uthingu nake uria mutheru ni ature o agitheragio. Atiri nguka onarua naguo utungati wakwa ndio naguo ngahe o mundu kuringana na uria wira wake utarie. Nini Oliva ona Omega uria wa mbere ona wa kurigiriria ningi kiambiriria ona kirikiro. 14 gukenari ni aria agukorwo mathabitie nguo ciao niguo magie rutha makinye mutini uria wa muoyo na matonyere na miromo makinye itura riu thiini. Tathikiriria kungeja nikuo magui mari ona arogi na huri maraya na oragani na hoi mihianano ona mundu o wothe uria wenda undu wa maheni na akawikaga. Ngai ameni. Mundu o wothe uria wenda undu wa maheni na akawikaga. Tathikiriria uigue laini ya 16 haria twarikiriirie. Ni Jesu ni ndeketie muraika wakwa amuhe inyue uira wa maundu macio ni undu wa makanitha. Ngai ameni. Ni thuna iria ya Daudi owe uria wa ruciaro rwake ni njata theru iria ya rucini tene nake roho onake muhiki mekuga uka nake uria ukuigua nioige uka nake uria nyotie nioke uria kwenda niamukire mai maria ma muoyo atekugura. Amen, amen, amen. Ngai witu arotuteithia ariũ na ithe witu. Ngai witu arotuhotanĩra na tumenye Johana ni egũithirie hau munyite muno ni maandĩko na kwanja ruiga atiriri na ndarikia kumaigua ona kumona kuigua kiugo kia Ngai ona kuona maundu macio akiguithia thi nigetha acokerie muraika ngatho. Naika akimwira we ona ni ndiri ndungata tawe. Mwathani Ngai witu arogocwo ariũ na arĩ a ithe witu. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
Ngai amutoranirie na amuhotanire. Ni maundu maingi muno tukoretwo tukiruta, tukoretwo tukiaria, ni maundu maingi muno tukoretwo tukiigua kuma ibuku-ini itheru ria Ngai, na maundu maya mothe makahotanira ngoro citu, meciria maitu, ngoro citu igakena, mĩĩrĩ ĩno itu igakena, hinya wa Ngai ukonekana, utorania wa Ngai ukonekana, tukohiga na tukagia na uge umanite na kuri Ngai. Na maundu maya maingĩ mamo tau haha hana kwĩgũithia, umena nĩ angĩakuire kĩroho, nĩ angĩakuire kĩroho, tiga nĩ mũraika wa Ngai kũmũthara rĩ na akĩmũrũnga rĩ. Onawe wĩ Johana no wĩgũithĩrie rĩrĩ, ũrĩa ũrona na nguo njega njerũ ya white, ũrĩa ũrona tarĩ we ũraruta maũndũ mothe, ona kũrĩ angĩ megitaga kwĩgita riri wa Ngai. Menyererai, mũtigakorwo mũkĩinamĩrĩra andũ arĩa matarĩ ho, mũtigakorwo mũkĩgũithĩria thĩ andũ arĩa matarĩ ho. Menyererai. Ngai witũ aromũrathima. Na nĩ twahutirie haha Kũguũrĩrio 17, twambĩrĩirie mũraini wa Kaigana. Bwana asifiwe sana. Nĩ twahutirie ũhoro wa Kũguũrĩrio 17, ũngĩmĩthoma yothe, twambagĩria kamara-inĩ ga 4, no nĩ thomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndamũthaitha ariũ na arĩ a ithe witũ, arahũkai mũtige kwĩgũithia kũrĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Johana akiuga ndekwĩgũithia. Johana akĩrwo nĩ mũraika, ona wegũithia ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokeria ngatho, ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtungata, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra Ngai ũguo arĩ we. Bwana asifiwe sana. Arahũkai tukinyukie makinya mbere, tweherere ũhoro wa spiritual death, nigetha tũhote gũkanja spiritual, premature death. Na tondũ twĩ mahoya-inĩ na nĩ twoimĩra na mbere ya thikũ 24, na ndoigĩte niĩ ndikuoha mũndũ. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie umenye ũbatiĩ nĩ kuma atĩa ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ wanekora hatĩka-inĩ nditũ, nĩ wanekora ruo-inĩ rũritũ, no Ngai nĩ Ngai. Mũrango nĩ mũhingũre, hema nĩ kũhingwo, nawe wĩ thĩinĩ wa hema waga gũkirĩrĩria wega, unyitwo nĩ mwarunyo ta ũrĩa wanyitire airĩtu arĩa 5 akĩĩgu, tondũ nĩ mwarunyo wamanyitire. Nĩ andũ arĩa maragĩrio nĩ mbeca, ti ndangĩkoma nyũmba ĩmwe na 100, no nginya arĩrĩe mũtura, no nginya athiĩ akarĩa mandathi. Matiarĩ na maguta no marĩ na mbeca. Makĩnyitwo nĩ mwarunyo wa gũthiĩ kũgũra, magĩkinya hema ĩkĩhingwo. Bwana asifiwe sana. Menyerera. Ngai witũ amũrathime. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai witũ ũrotũigana. Ndaria hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ
wĩ Ngai. Nĩ tũkuĩte kĩroho, no twarahũre, no tũhe ihinda rĩngĩ Jehova. Nĩ tũkuĩte kĩroho, tũteithie Ngai no tũũmĩrĩrie. Nĩ tũthomete maũndũ na tũkaigua na tũkamamenya na tũkamataũkwo, no tuoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maũndũ marĩa tũthomete nĩ tũthomete, na marĩa tũthomete nĩ tũiguĩte na tũkamataũkwo, na Roho waku Mũtheru agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru ũrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona tũgĩtũngana nao mũthenya wa Kiumia, nĩ tondũ wa deliverance, arĩa meyarĩtie na arĩa moigĩte nĩ magoka me guoko-inĩ gwaku. Jehova, arĩa matakahota gũka me mwena-inĩ wa online, kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Reke ũriũkio wonekane thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke hinya wonekane thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũgamia wĩra waku Ngai, no tũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ tũkuĩte kĩroho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene hinya, tũrekere mwene ũhoti, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ririkana Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromwarahũra, Ngai witũ aromũkĩria, Ngai witũ aromũkinyĩria wega wake. Hinya no tugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, tha cia Ngai irokorwo irĩ igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ona arĩa makuĩte kĩroho, arahũkai, tondũ ihinda nĩ iheana nĩ mwene. Ihinda nĩ iheana nĩ Ngai. Tuge tuohorwo cioho-inĩ ici cia spiritual death, na tũregane na premature death. Tũtikũnũhithia rĩngĩ, tũtikũhunithia rĩngĩ, tũtikũharagania rĩngĩ na tũtikũhurunja rĩngĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, tũtikũhunithia harĩ ciana citũ, tũtikũhunithia harĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ twarega. Ona aciari aitũ matigũkua premature death, nĩ twarega. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, aya tũkoretwo nao thikũ icio, tũkoretwo nao mathaa macio twĩtĩkĩrĩtie, ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ thengiũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Uga thutha wakwa, ithuothe tuge ihoya rĩrĩ: Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndiroĩ no nĩ ndamenya, ndiraiguĩte no nĩ njiguĩte. Kũngĩkinya kwĩna maũndũ mekirwo njũĩ na itoĩ, magũtũma mũciĩ witũ kana niĩ ngue kĩroho, Ngai njohora thĩinĩ wamo. Kũngĩkinyanĩra kwĩ maũndũ mekirwo niĩ njũĩ na itoĩ, magũkũrakaria na magũkũnyũrũria, Ngai ndekera. He ihinda rĩngĩ, tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa nyũmba ya baba na mami, nĩ tondũ wa arĩa tũciranĩirwo nao. Kĩrĩa kĩanaikio kũrĩo gĩtikũmakinyĩrĩra,
kiria manerekerio gitikumakinyirira kuria manoho matikuoheka thiini wa ritwa ria Jesu ndoiga wi Ngai utoranagia na Ngai ukundoraniria ohora aria tuciranirwo nao ohora aria twitanitio nao ohora aria turi itura rimwe ona aria turutaga wira nao aria othe makuite gikuo gia kiroho macokie muoyo hindi ingi na ujokie muoyo hindi ingi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndoiga we wi muohore ndoiga we wi murathime ndoiga we wi muririkane na ndugukua spiritual death ndugukua premature death. You are blessed in the mighty name of Jesus. God bless you. Mugie na mahinda mega tuonane Sunday kuma 6 itura ria Njathaini. God bless you. Bye bye.